No mũngĩkĩ nĩ kĩ? Mũngĩkĩ nĩ mũingĩki. Wanyita? No nĩ arũmĩrĩri tondũ na ithuĩ harĩa twaikarĩte thĩ twarĩ niĩ na Maina na mwanake ũngĩ gwĩtwo Wambũgũ na ũngĩ wetagwo Njoroge. Wambũgũ nĩwe waumire na rĩtwa Mũngĩkĩ. Jesu ndarĩ hĩndĩ ahunjirie ndini. Jesu ti wa Catholic, Jesu ti wa PCA, Jesu ti wa synagogue. Democracy ti ya Ngai. Democracy nĩ ngoma nĩyo ĩtĩkagĩria tũ negotiate kana nĩ ngũkoma nawe na thutha kana ndigũkoma nawe na thutha. Nĩgetha ndakanariganĩrĩke gũkũ rĩ, magĩtiga mahanda kĩgongona kĩao thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Bomas. Bomas rĩ, ta garũrania rĩtwa rĩu ũrĩbange wega. Bomas. Ti Obama. Nĩ Obama. Ndanyita kau eh. Nanyita tu. Nĩkĩo kĩonaga mawatho mothe ma bũrũri na constitution ĩthondekagĩrwo kũ? Bomas of Bomas. Kenya. Roho ũcio rĩ, rĩrĩa aratahĩkirwo rĩ, aracokio system-inĩ ya kwao. Nĩkĩo ũrona nĩ more strong gũkĩra rĩrĩa arĩ kũu. Ndararia, ndarathiũrũrũka, ndarĩ na makari, no Ruto ndarakoma toro. Nĩ ũndũ wa kanda ĩyo. Tondũ plan ya kũrehe Ruto in the government nĩ kũnina agenda ya the Negro. Negro nĩwe Bantu. Bantu nĩwe mwana wa Ngai. Nĩkĩo na Amerika metagwo niggers. Nĩkĩo metagwo niggers. Andũ airũ. Andũ airũ. Rĩu rĩ, rĩrĩa gũkiraribaĩra mũndũ ũcio ũroria atĩ kũrathire atĩa? Gachagua gũtirĩ kũndũ arathire. In any case, nĩ kũneneha aranenehire. Rĩrĩa Uhuru arokire na akĩroka na system ĩyo, arauma system, rĩrĩa Raila arathire kwĩ Ruto, Uhuru aratigirwo, Uhuru aratuĩka popular. Tũranjia kuga Uhuru nĩ atwĩrĩte, Uhuru nĩ atwĩrĩte. Before Raila athamĩte athiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto, Uhuru hatirĩ handũ tũramũtambũraga. Roho ũcio wa Mau Mau nĩguo ũraharũrũkire kũndũ kũrĩkũ? Rĩu roho ũrĩa, maroho marĩa marathana gũkũ Kenya rĩu nĩ merĩ. Roho wa Mau Mau na roho wa Luciferic agenda. Rĩu andũ a Luciferic nĩ marathire from next week Agĩkũyũ othe arĩa maikarĩire itĩ cia thirikari nĩ mekũrutwo. It is full blast. Na Agĩkũyũ arĩa ma MP mũndũ wa Ndindi Njoro nĩ mararutwo nĩgetha kũ replace na andũ a Luciferic, andũ acio a Jok Jok, nĩgetha ũthamaki mothamaki matuĩkane, ũthamaki mothamaki matuĩkane. Rĩu marĩkia gũtuĩkana rĩ, kũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ituĩka. Kwaingĩra ituĩka rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũcaini na nĩho rĩu mũthamaki wa, wa thayũ ekumĩrĩra. Nĩ mwaiguire makiuga ũru ũkauma karia-inĩ ka ihĩĩ. Ruto ndarĩ atuĩka mũthamaki tondũ ndarĩ aneo mũthĩgi nĩ Uhuru. Uhuru nĩ aneanire rũhiũ no ndaneanire ũthamaki. Tondũ Uhuru arĩa transit 2 more years thĩinĩ wa thirikari nĩgetha Ngai aharĩrĩrie mũthamaki. A delay was created. Kairie Nĩũcoketie? Ciothe. Rĩu ũthamaki ũyũ nĩgetha wĩrũgame rĩ na ũkorwo ũrĩ ho rĩ, mũndũ ũyũ nĩ egwĩtwo. Wanyita? Mũndũ ũyũ rĩu ũra purport atĩ nĩ aikarĩire gĩtĩ nĩ egwĩtwo. Mwene bũrũri nĩ ekũmwĩta ũka tũthiĩ na haha tũkarangie. Nĩgetha naguo athuri arĩa amũrĩte atonyi, athuri a maturanguru arĩa mathamakaga na Ngai nao moke mambararie mũthĩgi na mambararie kahĩĩ karĩa gekwamũrwo nĩ Ngai. Ona tũtanaria mũno, tũtanaingĩrĩra maũndũ maingĩ, harĩ ũndũ weyumĩririe na no wega rĩu twagĩcoka haha twagĩtheria. Marĩa merĩtwo nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka, namo mangĩ no metereirwo. No rĩrĩ, safari ipo ama safari bado? Haro cikinyĩtie ha? Tũkire o handũ haha harĩ morathi tũgĩtaũra tũgĩkũmenyithia, tũkiuga Ruto na Rigathĩ o ta ũrĩa maugaga mbere, we are joined at the hip. Nacio ndungata cia Jehova, cia Ngai wa Kĩrĩnyaga na cia Ngai wa Isiraeli, cikiuga o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ, noguo gwĩkagwo gũkũ thĩ. Angĩkorwo manyitithanĩtio at the hip, o na igũrũ nĩ anyitithanie. Na kũingata ũmwe nĩ ũyũ ũngĩ arathondeka mũkwa enough wa kwĩita. Ehotore akorwo akiumagara. Rĩu mweri tũrorete wa kerĩ, namba ĩmwe ndarĩ arathiĩ, no namba 2 no arakanyanga ndaka. Ĩ kaĩ ndungata cia Jehova ciatũheire ũhoro wacio? Ĩ kaĩ matũhenirie? Kana nĩ ithuĩ tũtataũkirwo? Yoyo Apostle. Yes sir. Yes sir. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Aha. Rĩu rĩ, Nyambe ngũrũnge hanini. Nũnga. Gũtirĩ Ngai wa Isiraeli na Ngai wa Gĩkũyũ. Ngai wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ ũmwe, nĩ marĩtwa aheagwo. Kũringana na rũrĩrĩ. Tondũ ũngĩthiĩ kwa Gĩthii rĩ, Ngai etagwo Nyasaye. Ũngĩthiĩ kwa Gĩkũyũ rĩ, tũmwĩtaga Ngai. Ũngĩthiĩ kwa Kalenjin rĩ, harĩ ũrĩa mamwĩtaga. Wathiĩ o tribe o tribe they have a name. But all these names are one. Nĩ representation ya marĩtwa. Na nĩho ndaragĩria ngera andũ ukabila ndũgathira. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũgoka kwĩra atĩ nĩ ukabila, atĩ we wĩ mũkabila, ũrĩa nĩ ũrĩa mũkabila. Mũndũ ũrĩa mũnene biũ, the greatest tribalist nĩ Ngai. O mwenyewe. Tondũ nĩwe wakũmbire wĩ Mũgĩkũyũ na nĩ akũiguaga wĩ Mũgĩkũyũ. Mũkalenjini aria nĩ aiguaga Mũkalenjini. Nĩwe watũgayanirie ũguo. Ũguo we are, it is not by fault, it is by design. Gen Z ndĩkũrĩ na maũndũ maya tondũ me tribalist na me Gũtirĩ faceless. kĩ tribalist. Whatever the language they are getting into, it is a language. Evolution. It doesn't matter kana wĩ traditionalist, kana wĩ Gĩkũyũ, kana wĩ Gĩkũyũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩkĩo onaga rĩmwe ngĩ challenge athuri a Gĩkũyũ. Arĩa akui mondo na arĩa angĩ. Nĩ tũcemanagia nawe kũrĩa Caka, tũgakorwo na Gĩthĩnji. Sometimes nĩ ngeragia kũma challenge, kũmera atĩrĩrĩ, as much as nĩ ũrarĩrĩria Ũgĩkũyũ, Ũgĩkũyũ ti kuga ũtuĩke ũikare nyũmba ya ndoro. Ũgĩkũyũ ti kuga wohe macuka, ũrute nguo wohe cuka. Ũgĩkũyũ ti kuga atĩ wage ngacibũ ũmirage na moko. Ĩ tondũ mĩthakwa mũkamira nayo tondũ gũtiarĩ ngacibũ. Ũgĩkũyũ kana kiugo kĩa Ngai kana ũngai is evolution. Hena transition mũndũ athiaga agĩcenjagia. Tondũ ndathiĩ hau rĩ, ta rĩu hau twathiĩ Caka twaikaranga rĩ, ũkoraga kwĩna makari marũgamĩte hau. Makari marĩ ma Gĩkũyũ? Aca. Ũkoraga nyamũga. Ĩĩ, mathiaga na nyamũga. Ũkoraga mena thuti. Thuti ciarĩ cia Gĩkũyũ? Mekĩraga mĩthuru. Mekĩraga mĩthuru. Wauma hau rĩ, ũgacoka ũgathiĩ ũgakora mena mĩratina ĩkĩrĩtwo ibũyũ. Ibũyũ ciarĩ cia Gĩkũyũ? Manyuaga na Na nyanja. Na nyanja. Na hĩa. Ũguo harĩ keka revolution. Tondũ tũngĩtũra harĩa twarĩ atĩ hau nĩho tũgũkwamĩrĩra rĩ, gũtirĩ hingo tũkamaketi Ngai witũ amenyekane. Na kĩrĩa gĩatũmire Isiraeli makĩhota kũhunjia, no ti Isiraeli mahunjirie, tondũ Isiraeli nĩ marestrictirwo nĩ Jesu. Disciples ciake nĩ amarire mũtikanatware kiugo gĩkĩ nja ya gũkũ kũrĩ ndũrĩrĩ. Kũrĩ ndũrĩrĩ. Kĩrima-inĩ kũ? Mũndũ ũgwĩtwo Paulo nake nĩwe woka eheria aruta nja. Wanyita? Tondũ Paulo nĩ agĩire na kĩoneki kĩnene. Ngai ũyũ tũrahunjia rĩ, ĩ tũngĩmũtambia thĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ ũrĩa watambirie ũhoro wa Jesu makĩria rĩ, nĩ thũ ya Jesu ĩtagwo Roman Empire. Nĩo monire ĩno nĩ product tũngĩmĩendia thĩ ng'ima na ĩtĩkĩrĩke. Ngai waku anenehaga kũringana na gũtambio kũrĩa atambĩtio. Ngai waku anyihaga kũringana na harĩa ũmwĩkĩrĩte. Ngai ahiana maĩ. Maĩ ngirathi ũngĩitĩrĩra thani-inĩ rĩ, nĩ maingĩhaga thani-inĩ. Ũngĩmacokanĩrĩria ngirathi-inĩ rĩ, manyihagĩrĩra ngirathi ĩrĩkũ? Ĩyo. Ngai witũ nĩ ta maĩ. Ngai atekaga shape ĩrĩa ũrenda. Ngai waku anenehaga tondũ nĩ wamũnenehia, anyihaga tondũ nĩ wamũnyihia. Ngai wa Gĩkũyũ rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo nĩwe superior thĩinĩ wa thĩ, nĩwe wathanaga thĩ. No nĩ twaigĩrĩire Ngai witũ Kĩrĩnyaga na tũkĩmũhingĩrĩria gakĩnji ga kĩrĩma. Tũtirĩ twaruta Ngai witũ tũkamũtwarĩra ndũrĩrĩ. Tũtirĩ twaruta Ngai witũ tũkamũtwara Isiraeli. Tũtirĩ twaruta Ngai witũ tũkamũtwarĩra mũthũngũ. No mũthũngũ nĩ oire Ngai ya Mũisiraeli akĩmĩrehe kũrĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ akĩgũra. Ũguo nĩ Isiraeli bado. Nĩ ya Isiraeli. Bado. No yagerio ruti ĩngĩ. Mũndũ wahota kuona kĩ? Mũndũ wahota kuona Ngai ũyũ rĩ, ekũnenehio atĩa? Tondũ Ngai nĩ kũmũnenehia tũmũnenehagia. Na Ngai nĩ kũmũnyihia tũmũnyihagia. Na Ngai nĩ kĩgongona. Ũrĩa ũngĩnenehia kĩgongona gĩaku nĩguo kĩngĩambararĩka. Ũrĩa ũngĩnyihia kĩgongona gĩaku nĩguo gĩngĩka atĩa? Rũgano rũrĩa tũrarĩ naruo hau mbere rwa Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, tũroĩ Gĩkũyũ athirĩire Kĩrĩnyaga. Tũroĩ Gĩkũyũ nĩ kũnyua mbakĩ. Tũroĩ Gĩkũyũ nĩ gwĩkĩra mĩthuru. Tũroĩ Gĩkũyũ nĩ gũkorwo na mũthĩgi. Tũroĩ Gĩkũyũ nĩ gwĩka, tũrathiragĩrio handũ harĩkũ? No Ngai nĩ ararehire evolution, kĩũndũ kĩngĩ kĩgeni ũrathoma atĩ nĩ kũrĩ Habinga, ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũthamaki, nĩ harĩ Menereki, ũkerwo nĩ harĩ mũtumia ũcio, nyina wa Menereki etagwo atĩa? Queen of Sheba. Queen of Sheba. Ũkerwo Queen of Sheba nĩ harĩ Solomon, ũkambatia ũguo ũkonio nginya Mũgĩkũyũ nĩ athiĩ kuma nyũmba-inĩ ya Jakubu ya mũtumia wetagwo Asha. Wanyita? No ithuĩ tũroĩ hatirĩ handũ tũngĩkuruhana na Mũisiraeli, tondũ niĩ ngĩhunjia mũkĩkĩ ndauga Mũisiraeli nĩ kĩndũ kĩũru, Jesu nĩ mũici wa mbaũ, ithuĩ hatirĩ handũ twĩtainwo na mbarĩ ĩyo. No many many years down the line, tondũ Ngai nĩ arehithagia change na transformation, Ngai nĩ anjia gũgũ connect na nyũmba ĩyo ũratũrĩte ũhũrĩte. Good. Ũguo Agĩkũyũ mangĩtĩkĩra kwambararia Ngai wa Kĩrĩnyaga no nehetage wa Israeli. Tiga nĩwe mũnene, nĩwe Ngai ũrĩa mũnene. Gũkĩra wa Israeli. Ĩĩ. Na uga Ngai nĩ No, ũmwe. eh? Na uga Ngai nĩ ũmwe. Ngai nĩ ũmwe, nĩ ngũgũtarĩria nĩkĩ. No anenehe, Ngai ane, Ngai rĩ, ũrĩa ũmwĩtaga rĩ, nĩguo etagwo nĩ Mũisiraeli, no Mũisiraeli amwĩtaga Jehova. Rĩtwa rĩrĩ Jehova rĩ, nĩrĩo rĩakire rĩkĩambarario. Ũkĩrwo rĩaku rĩ, nĩ gakai, tondũ etagwo Ngai mũnene wa ngai ciothe. Ũguo ona ngai ĩno yaku no ngai ĩ rungu rwa ngai nene. Ngai ĩrĩa ĩkĩnenehio ĩgĩtuĩka nene ya ngai yaku. Nĩwanyita? Kũnenehio kwa ngai ĩrĩa rĩ, nĩ gũcenjerio mũtũrĩre waku, mũtugo waku, mecirĩria maku, ũgĩtonyio meciria-inĩ ma ngai ĩno nini. Ĩkĩnenehio. Ngai ya Isiraeli nĩ nini, Ngai ya Mũgĩkũyũ nĩyo nene. We ndũraigua ũrauga Ngai igĩrĩ o nawe? Aca, No ndirauga ũrauga Ngai Ngai nĩ igĩrĩ. ũmwe. Ngai nĩwe Ngai mũnene wa ngai ciothe. Ha kaũndũ ũranyita hau? Rĩu nĩ ũrĩkũ? Thikĩrĩria, Ngai mũnene wa ngai ciothe, the king of all kings, the lord of all lords. Ũguo nĩ kũrĩ lords. Ona gwaku mũciĩ wĩtagwo wĩ ngai yaku mũciĩ, githĩ ndũrĩ na mũkaguo? We nĩwe ngai ya nyũmba ĩyo. Na nĩwe daddy. We nĩwe daddy. Ũguo ũrĩ ngai. Wanyita? No ithuothe tũgathiĩ tũcokanagĩrĩrio harĩ ngai ũmwe. Okay. Ici ingĩ Equity rĩ, tũheane example ya Equity. Equity nĩ ĩrĩ headquarter Nairobi. No wathiĩ Nyeri nĩ kũrĩ Equity. Ĩĩ, kwĩna branch. Wathiĩ South Africa nĩ kũrĩ Equity. Wathiĩ South Tanzania nĩ ũgũkora Equity. Those are the branches. Ya Kĩrĩnyaga No, nĩ branch. Na no, Kĩrĩnyaga nĩ na nĩ na branch. Israeli nĩ ĩrĩkũ branch nĩ ĩrĩkũ? Gũkũ nĩkuo main. Aha. Njũria proof. Gũkũ gũkũ nĩkuo main. Ona pyramid iria wonaga cithondeketwo pyramid, ciathondekirwo na mũhianĩre wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. They copied from Mount Kenya. Wanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Egypt ti Arabu aya wonaga. Egypt marĩ andũ airũ. Nĩkĩo ona Jesu rĩrĩa aciarirwo rĩ, na gũgĩtuĩka nĩ ekũragwo rĩ, athire kũhithwo kũ? Egypt. Egypt. No ũtware kamũthũngũ gakahithwo kwa andũ airũ? Ndũngĩgatwara. Ndũngĩgatwara. Ũguo makarehire gũkũ tondũ karĩ kamũndũ mũirũ. Karĩ kairũ chi. Karĩ kairũ chi. Wanyita? Nĩguo. Ona nĩguo njĩra yake nĩ guoya wa ng'ondu. Ĩĩ nĩ guoya wa ng'ondu. Arehirwo gũkũ kũrĩ andũ ao nĩgetha aikare na andũ acio ndakamenyekane. Kũrĩ arĩa ao. Ĩĩ, tondũ nyina rĩ nĩ mũirũ, aya angĩ nĩ airũ, ũguo matingĩatwarirwo kwa athũngũ, tondũ athũngũ nĩ mangĩamenyire nĩko gaka. Musa rĩ, aciarwo rĩ, magĩtua kũragwo rĩ, arehwo gũkũ kwa mũthamaki. Athiĩ ateo rũĩ, mwarĩ wa mũthamaki ũkamuoya. Amũtwarire kũ? Kwa mũthamaki. Athiĩ ahianana nao. Nĩ airĩtu ake, airĩtu a Jethro magĩthiĩ kũrĩithia ng'ombe na magĩthiĩ gũcihe maĩ rĩ, rĩrĩa mathire magĩũka he kĩmũndũ kĩamagiaga. Mũthenya ũcio Musa akinya harĩa marĩ rĩ, akĩmateithũra na kĩmũndũ kĩu, ng'ombe cikĩnyua maĩ na magĩtaha maĩ, makĩinũka. Makinya mũciĩ rĩ, makĩũrio atĩa nĩ baba wao? Ũmũthĩ mwainũka tene ũguo nĩkĩ? Ũmũthĩ mwateng'era mũno. Mamwĩrire atĩa? He mũndũ Mũijipti watũteithia, he Mũmisiri watũteithia. Ti mũthũngũ. Ti mũthũngũ. Na ti Mwarabu. Na ti Mwarabu. He Mũmisiri watũteithia. Mũmisiri ũcio rĩ, ahianaga tao tondũ onao marĩ airũ. It makes sense. Does it not make sense? It makes sense. Makiuga Mũmisiri atũteithia nĩwe watũteithia. Agĩcoka akĩmera atĩ mũtigĩthiĩ mũmũgĩre, magĩũka makĩmũcaria makĩmuona makĩmũtwara mũciĩ. Tondũ wa kĩ? The color factor nĩyo yatũmaga andũ aya mehithe. The color factor. Agĩcoka ũngĩthoma ibuku rĩa rĩaragia ũhoro wa Philip akĩaria ũhoro wa kiugo kĩrĩa acemania nakĩo Ethiopia. Ũguo na Philip rĩ, marĩ andũ marĩ andũ airũ. Rĩu the issue is othe mararĩhwo Ethiopia. Ethiopia ti ĩno mũrona haha. Africa yetagwo Ethiopia. The entire of Africa. The entire of Africa Nginya yetagwo Egypt. Egypt ciagayanĩtio maita merĩ harĩ Egypt ũngĩrora mabu ya tene biũ rĩ nĩ harĩ Egypt nĩ harĩ Libya na harĩ mwena wa Ethiopia. Mwena wa Ethiopia nĩ sub-Saharan na nĩyo ĩtagwo Abu Abel Kalam, Abu Abel Kalam anga Abel Kalam, the Garden of Eden, mũgũnda wa Eden. Africa, rĩtwa Africa rĩtiarĩ ritũ. Africa rĩarĩ rĩa mũrũi wa mbara, njamba ya ita ya kuma Egypt yetagwo Africana, yoka ya konka andũ aici, andũ airũ, akĩmahe rĩtwa Africa. Ũngĩenda gwatha andũ ũmacenjagĩria identity nĩgetha ũmathe. Rĩu tũcoke harĩa ha Ngai witũ. Nĩkĩo gĩatũma ngũhe kĩrĩra kĩu gĩothe. Good. Atĩ nĩgetha Ngai ya arĩa athũngũ Japheth na mũndũ ũgwĩtwo, kwarĩ Japheth na kwarĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamu, kwarĩ Japheth na Hamu na Shem. Japheth na Shem, Shem nĩ Mwarabu, Japheth nĩ mũthũngũ. Aya nĩo ma conspire mahote gwatha Hamu. Hamu arĩ mũndũ mũirũ. Na kũmwatha tondũ nĩ marĩkia kũmenya Hamu nĩwe wĩna Ngai o matirĩ na Ngai. Rĩu mokire, kĩrĩa mekire kĩnene mũno nĩ mamenyire Ngai wa Hamu nĩ mũnene. Magĩthondeka ga story, karũgano gegũtũma Hamu emene, eire nĩkĩo twĩragwo ithuĩ tũrĩ arume, atĩ nĩ ithuĩ tuonire njaga ya baba, njaga ya Nuhu. Ũguo tũrĩ andũ arume, tũtirĩ na beginning njega. Ũguo kumania na hau nĩ wacenjirio kĩndũ gĩtagwo identity. Gũkũnina, ingĩenda gũkũnina kambuni yaku kana kũnina mũtũrĩre waku, ngwamba gũgũcenjeria identity. Gũcenjia identity rĩ, identity nĩ kĩ? Identity nĩ we, no identification yaku yumanaga na Ngai waku. Rĩu ingĩgũcenjeria we identity yaku, ngũtue ihũa rĩrĩ, ngũgũtwara kwa Ngai wa ihũa, ngweherie harĩ Ngai waku. Rĩu Ngai waku ndarĩonekanaga ai harĩ rĩmbũ ĩrĩa ndakũhe ũmũthĩ rĩ, kumania na hau Ngai yaku ĩgũtue Ngai ya rĩmbũ ĩyo nĩyo ũrĩathĩkagĩra, nĩyo ũrĩrũmagĩrĩra, tondũ nĩ wonio rĩmbũ ĩyo nĩyo njega gũkĩra kĩrĩa originally warĩ. New Dominion. Nĩ Dominion. Dominion nayo yaragia ũhoro wa ũthamaki. Maũndũ maya mothe mara revolve ũhoro wa ũthamaki. Ibuku rĩa Genesis chapter number 1 verse 26, 27, 28 yaragĩrĩria ũhoro wa dominion, atĩ na nĩ tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ. Wanyita ũguo Ngai nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ? Ngai nĩ mũirũ. Ngai nĩ mũirũ. Nĩ mũirũ. Rĩu rĩ, ũguo na agĩcoka akĩheo dominion, akĩrwo akĩheo dominion nĩ ũthamaki. Kĩrĩa twehereirio ti Ngai twehereirio, twehereirio ũthamaki, tũkĩherio, tũgĩtuo ngombo, tũgĩtahwo, tũgĩtwarwo ũthamaki-inĩ ũngĩ. Na he kandĩra njĩrire atĩrĩrĩ, Jesu eragwo magũrũ make nĩ fine brass tondũ nĩ mairũ, no tondũ no ngĩrora mĩcongo ĩno ya Tom Mboya na kĩ ĩyo nĩyo brass. Na akanjĩra arĩ na maitho matune tondũ nĩ anyuaga bangi. Rĩu tũcoke ngwĩciria nĩ wanyita history ĩyo. Ndanyita, eh? Na nĩ wanyita Ngai anenehaga atĩa Ĩ, na nĩ ndanyita- anyihagio atĩa. Na ndanyita Ngai nĩ ũmwe. Ndũngĩtuĩka mũgĩkũyũ mũkristiano tondũ ndũngĩthiĩ kũu ndũngĩkora mũkristiano mũgĩkũyũ. Ndũngĩkora mũisiraeli mũgĩkũyũ. Ĩ tondũ nĩ arahoya Ngai akĩrĩnyaga. No no gũkora mũgĩkũyũ ũretania na Israeli. Rĩtwa mũkristiano gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo mũkristiano. Mũkristiano nĩ rĩtwa rĩathondekirwo tũraigua acio nĩ arũmĩrĩri a mũngĩkĩ. Mũmũngĩkĩ. No mũngĩkĩ nĩ kĩ? Mũngĩkĩ nĩ mũingĩki. Wanyita? No nĩ arũmĩrĩri tondũ na ithuĩ harĩa twaikarĩte thĩ twarĩ niĩ na Maina na mwanake ũngĩ gwĩtwo Wambũgũ na ũngĩ wetagwo Njoroge. Wambũgũ nĩwe waumire na rĩtwa mũngĩkĩ. Akiuga nĩ tũtige gũcoka gũthiĩ twĩ mũngĩkĩ. Kĩrĩtwa gĩkĩ kĩarĩ bani harĩ ithuĩ. Rĩu rũciũ rũngĩ twaugire tũthiĩ mũngĩkĩ. Hau nĩho rĩtwa mũngĩkĩ rĩaumire. Ti kĩndũ gĩaikarirwo thĩ atĩ gĩkĩbangwo atĩ tũrĩĩtaga mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ riugaga mũingĩ ki. Wanyita? Ũguo from the beginning nĩ atĩrĩrĩ, Christianity rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Christianity. Christianity nĩ andũ metagwo pagans. Maugire aya nĩ arũmĩrĩri a mũndũ ũcio. Wanyita? Aya nĩ amũrori, arũmĩrĩri, akĩmeta arũmĩrĩri a Kristo. Kristo, Kristo nĩ kuga atĩa? Kristo nĩ kuga king, nĩ mũthamaki. Rĩtwa Christ, Christ nĩ rĩtwa rĩa Kĩngiriki rĩa kuga a king, mũthamaki. Ũguo Jesu ndokĩte kũhunjia religion. Jesu okĩte kũhunjia kingdom, ũthamaki wa igũrũ. Jesu twamũ trace nĩ twamuona nĩ mũndũ mũirũ na nĩ mũndũ warĩ ha Ethiopia. Ũguo Ethiopia gũkũ nĩkuo gwetagwo Ethiopia. Ũguo nĩ mũndũ watũraga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Tũcoke rĩu rũri-inĩ rwa mũtharaba rũrũ twĩtanagio naruo na Kristo. Nĩguo mũndũ okaga niĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano. Gũtirĩ mũgĩkũyũ mũkristiano. Nĩ mũgĩkũyũ mũhĩrĩga wa Juda in the line of David. So mũkristiano Gũtirĩ mũgĩkũyũ. Ĩkoretwo deception all along. Nĩ deception. From the word go, Christianity was not there. Jesu ndahunjirie ndini. Hatirĩ handũ Bibilia ng'ima Jesu ahunjĩtie ndini. Jesu arauga ũthamaki wa baba. Jesu ararĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa baba. Jesu hatirĩ handũ ahunjirie andũ mahonoke. Jesu hatirĩ handũ ahunjirie ũhoro wa ũrĩa andũ marĩthiaga kanitha. Tondũ na rĩrĩa Peter ahotire kũmenya nũ, tondũ nĩ amoria inyuĩ mugaga ndĩ ũ, Peter rĩrĩa ahotire kũguũrĩrio, Jesu amwĩrire mũthingi-inĩ ũcio waria, kĩũndũ kĩu, roho-inĩ ũcio waria e thĩinĩ waku, nĩho ngwaka ũthamaki wa Ngai. Nĩho ngwaka kĩ? Ũthamaki wa Ngai. Ũguo Jesu ndarĩ hĩndĩ ahunjirie ndini. Jesu ti wa Catholic, Jesu ti wa PCA, Jesu ti wa synagogue. Jesu nĩ ũthamaki anjirie kũhunjia. Na ahunjagia ũthamaki nĩkĩo ona arĩa mamwambire, mamwambire na political direction. Na nĩkĩo mandĩkire harĩa mũtharaba-inĩ INRI atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Gũtirĩ handũ ambirwo nĩ ũndũ wa ndini. Jesu arĩ revolutionary. Jesu arehete change. Jesu arehete gũcenjia the status quo ya andũ arĩa matũraga kuo, matige kũingĩra ndini tondũ kwarĩ Afarisayo na Masudasi na andĩki marũa. Nĩ magarũrĩte kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai makaũtua ndini. Jesu okaga gũtunyana nduma ya ũndini nĩgetha andũ othe macokio kũrĩ ũthamaki. Tondũ gũkũ thĩ tũtũragio nĩ ũthamaki na nĩkĩo kwarĩ na maũthamaki. Na nĩguo Kenya maũthamaki macio nomo matranslataga back down to the presidency. Ngoma mabanganĩte na andũ metagwo Luciferic plan na agenda. Magĩũka magĩkora Gĩkũyũ, Mũjaruo na arĩa angĩ mathagwo na maũthamaki. Ũthamaki wa Ngai. Magĩkora Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ athamaki. Magĩkora Baruya nĩ marĩ na athamaki. Magĩkora kwa Jaluo nĩ kwarĩ na athamaki a Nabongo, a Mumias, andũ acio kwarĩ na kingdoms. Luciferic agenda ndĩhunjagia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, ĩhunjagia ũhoro wa ũthamaki wa thĩ wao magethondekera. Na nĩkĩo Jesu arahunjirie, arerire andũ mũhoyage ũũ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. In the sense arauga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũke ũcolonize gũkũ thĩ. Twanyita? Ũthamaki wa igũrũ ũke ũcolonize gũkũ, tũtuĩke colony ya Ngai. Nĩgetha kũhandwo ma ũthamaki arĩa ũiguaga mũkui mũndũ akiuga nĩ gũgakorwo na athamaki a thayũ 144,000 andũ arĩa mekũhandwo ma represent the kingdom of heaven nĩgetha gwathanwo na system ya autocracy ya Ngai. Tondũ system ya democracy na nĩyo ĩrathiĩ gũ crash wo, na nĩyo ĩra crash wo ĩthire tondũ democracy nĩ ya ngoma. Democracy ti ya Ngai. Democracy nĩ ngoma, nĩyo ĩtĩkagĩria tũ negotiate kana nĩ ngũkoma nawe na thutha kana ndigũkoma nawe na thutha. Tũ negotiate kana nĩ mũirĩtu waku nĩ kũhikio nĩ mũirĩtu wakwa. Tũ negotiate kana nĩ tũgwĩka, tũ negotiate, ũthamaki wa Ngai ndũrĩ negotiation. Ũthamaki wa Ngai nĩ wĩke kana ngũnine. Tũrarũmĩrĩra ũũ, Ũgĩkũyũ twĩkaga ũũ, mbũri ciathĩnjagwo ũũ, magongona marutagwo ũũ, hatirĩ argument, hatirĩ. Kanitha nĩ ngũ, ndĩna athuri a kanitha tũikaraga thĩ, tũkabanga ũrĩa gũkahunjio rũciũ. Nĩwanyita? Kanitha ndĩna athuri meheririe Ngai gĩtĩ-inĩ na makĩmũikia harĩa nja. Ngai atũraga harĩa nja. Gũkũ tũtũraga na kĩndũ gĩtagwo democracy, na democracy kanitha-inĩ nĩ ngoma. Tondũ nĩho maikaraga thĩ maka decide makauga system ĩrĩa tũkũhunjia rũciũ tũkahunjia kĩna. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ mũbango atĩ gũkahunjio kĩna. Kiugo kĩa Ngai nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ĩrũmagĩrĩrwo ya Ngai. Ti andũ maikare thĩ magĩe na mũtaratara. Nĩ Ngai arauga atĩa. Nĩkĩo kwarĩ na cioni andũ monaga. Nĩkĩo kwarĩ na arathi. Nĩkĩo kwarĩ na ago. Bũrũri. Tondũ acio rĩu maragia Ngai arauga atĩa. Maragia mawono ma Ngai, marĩ maitho ma Ngai, marĩ matũ ma Ngai, marĩ magũrũ ma Ngai. Mbara yothe ya Mau Mau ndĩarũirwo na mĩtaratara ya gũkũ thĩ, yarũirwo na mĩtaratara ya igũrũ. Rĩu rĩ, tũingĩre rĩu ndĩrathiĩ ngũingĩrĩtie Kenya. Ũkũnyingĩrĩtie Kenya, ũtanamba kũnyingĩria Kenya nĩgetha tũingĩre Kenya ĩ, he maũndũ merĩ ndamba kũnuthia. Kũringana na ũhunjia ũyũ wauga wa Jesu, na ũrĩa ahunjirie, akĩhunjia ũthamaki, akĩhunjia kĩ, korwo nĩ ũmũthĩ angĩahunjirie nĩgetha tũhote kũnyita, nĩ ta ũrĩa kũrokire kĩũndũ kĩa hustler ithuothe tũrekora thĩiniĩ, nĩ kĩũndũ ta kĩu? Nĩ kĩũndũ gĩokire thĩiniĩ, na gĩoka gĩokire o kĩũhacĩra ũcio tondũ gĩokire na mũthamaki ũyũ ũrathana rĩ, ti mũndũ mũtongu. Nĩ Ngai wĩcagũragĩra. Ũngĩrora Daudi marutirwo rũru, nĩwanyita? Ũngĩrora andũ arĩa athamaki arĩa wonaga Bibilia-inĩ othe, ũiguaga nĩ mwana warĩ mũndũ wa mũgiĩki, no Ngai akĩmwambararia akĩmũrehe haha igũrũ. Arĩkia kũmũrehe haha igũrũ rĩ, akĩmũtua mũthamaki akĩmũheithia riri, tondũ tiwe ũthamakaga, nĩ roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩiniĩ wake ũthamakaga. Ngai nĩwe wĩathagĩra andũ ake na kũmonithia ũrĩa megũikara. Rĩu process ĩyo nĩyo ndĩragũtwara nĩgetha tũingĩre Kenya. Atĩ Kenya ĩno itũ rĩ, yes, nĩyo ĩcagũrĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa revival. Revival nĩ ndũĩ? Revival ti Jesu ũroka. Tondũ andũ aingĩ moĩ atĩ Jesu nĩ agaikũrũka na kwĩna rapture. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo rapture. Atĩ aroka na karumbeta harĩa igũrũ Ũinũke. Tũcoke tũthiĩ harĩa rĩera igũrũ tũmũtũnge atĩ nĩtũkamũtũnga kũrĩa rĩera-inĩ. Na twamũtũnga ti oke nĩ tũmũtũnge tũthiĩ. Tũthiĩ. Ũthamaki na nĩwĩtirie rĩ, ũke gũkũ thĩ rĩ, wĩtirie ũke ũthamakĩre kĩ? Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩathũrwo, ũthamaki waku ũke, ũka gwĩkagwo kũndũ kũrĩkũ? Na nĩ wetia na nĩ wauga ũrĩa ũrĩkagwo, wagĩra kĩ kũrĩa igũrũ? Gũkena, Matthew 5 verse 5, gũkena nĩ arĩa ahoreri tondũ nĩ makagaya thĩ. Kũrĩa igũrũ kwĩ na thĩ? Kana ũrenda tũine karwĩmbo kaina njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo. Nginya nĩ mũrĩ na mũtĩ atĩ mũtĩ wĩ handũ kĩruru-inĩ hau nĩho. Na gũkũ nginya ndũrĩ mburoti. Nĩ ũragaya kũrĩa igũrũ na gũkũ nginya ndũrĩ mburoti. You see the irony? Kaba tuge mass. Ũrĩa mekire rĩrĩa mamenyire message ya Jesus na arĩa macenjirie message icio, nĩ rũgano rũu nĩ rũranjĩte kwĩyumĩria, nĩ andũ metagwo Ananaki. Message ĩyo ya nĩ kũgarũra moragire messenger mwene ũhoro, makĩoya message ĩyo mahunjie arĩ o to the benefit, tondũ Jesu ahunjagia ũthamaki, makĩoya message ĩyo makĩmĩthondeka wega, makĩma package ĩgĩtuĩka religion for personal gain. For personal gain. Ta reke tũingĩrie kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ tondũ nĩkĩkoretwo gĩgĩthingitha andũ kwa ihinda iraya na kwĩna morutani merũ maroka na kidogo nĩ marathigitha na wathikĩrĩria o mũndũ gũtirĩ ũtamĩkaga sense tondũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ proof ciake na harĩa na reference ciake. Jesu nĩwe Kristo? Gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ũ ũrĩa warehirwo nĩ Roman Empire rĩ, ti ũcio tũrarĩrĩria, ti ũcio twaragĩrĩria, ti ũcio wĩ Bibilia-inĩ. Wanyita? Ũrĩa tũhunjagia wa Roman Empire, ũcio nĩ Jesu tofauti. Ũrĩa ũcoretwo mbica, ũrĩa waktaga movie, ũcio nĩ Jesu tofauti. No nĩ kũrĩ Jesu arĩ we wetagwo kĩa kũrĩa kwa Yahudi wetagwo Yamashia. Yeshua. Yeshua Yamashia. Nĩwe wetagwo Kristo. Kristo nĩ ũthamaki. Rĩtwa Kristo na Kĩngiriki riuga rĩrũgamĩrĩire ũthamaki. Nowe wetagwo Emmanuel tondũ arathĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcai. Mũcai nĩwe Isaya. Isaya. Nĩwanyita? Nĩwe warathĩte akiuga nĩgwetwo representative ũgoka na ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo etagwo Ngai hamwe na ithuĩ. Ti Mũcai. Ĩĩ. Nĩ kũũru. Na mũcai nowe warathire ũhoro wa kĩ bũrũri ũyũ witũ na kĩrĩma kĩa kĩa Thayũni, kĩa thayũ. Zion. Nĩkĩo gĩtagwo Zion. Nĩkĩo kĩrĩma gĩa thayũ-inĩ. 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 No nyita. Na river ta rĩu ĩno river Athi River. Icio nĩyo river, nĩ rũĩ rwa rwa Zayoni, rũĩ rwa Zion. Rĩu maũndũ macio nĩmo marĩ maitũ, tondũ tũtiahotaga kwandĩka rĩ, arĩa mandĩkire na mokire na ũhoro ũcio maumire kũndũ gwĩtagwo Mesopotamia. Na nĩ mahotire kũ document. Documentation ĩyo nĩyo yagarũranirio. Tondũ the genuine document ĩrĩa ĩheanĩte ũhoro waku na ũhoro wa Mũgĩkũyũ nĩ document ya Ethiopia. Tondũ document ĩyo yandĩkĩ, ĩyo nĩyo ĩna kĩrĩra gitũ na nĩyo yugaga Jesu ahianaga atĩa. Rĩu rũri rwa mũtharaba rĩ, rwokire rĩ? Rũri rwa mũtharaba rũtioka na Jesu. Rũri rwa mũtharaba nĩ rwa tene gũkĩra Yeshua. Mbũri ĩgĩthĩnjwo, ngoima ĩgĩthĩnjwo rĩ, yakomio ũguo yatemwo rĩ, yahihinywo kana yathecwo rĩ, haha gĩthũri gĩkagwo atĩa? Yũragwo atĩa? Yũragwo rũri rwa mũtharaba. Ũkĩhakwo ira rĩ, ũhakagwo atĩa? Nĩ rũri rwa mũtharaba. Rũri rwa mũtharaba. Rũri rwa mũtharaba rwarĩ rwa Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe wĩna kĩrĩra kĩa Yeshua Hamashia. No Hamashia rĩ, Ona kũngĩakuirwo menjagwo rũri rwa mũtharaba. Menjagwo rũri rwa mũtharaba. Ũguo mũtharaba nduokana na Jesu, nduokana na Mũroma, no nĩ moĩ moire rũgano rwa mũtharaba makĩrũtwara kwao magĩathana. No njoe mĩa, no njoe mathaga maku ma wathani, tondũ nĩ irĩ na spirit behind them. Mathaga mothe nĩ marĩ spirit behind them. Aya Roma nĩ mamenyire rũri rwa mũtharaba na hinya. Ona ũngĩthiĩ kwa Freemason nĩ marĩ the Illuminati, nĩ marĩ the cross of Illuminati, nĩ marĩ mũtharaba wao. Ũhana atĩa? No, nĩ mũinamanu, no ta ũyũ, no nĩ mũinamanu. Thengia ũrĩa mũtharaba ũrĩa wĩna popu thaa ici nĩ inverted cross. Ũcio nĩguo mũtharaba wa Illuminati, na nĩguo maranjirie kumbũranio rĩrĩa Didi arakorirwo na tunnel. Matirauga Michael Jackson arĩ o muoyo. Rĩu nĩũramenya mũndũ ũretwo Didi? Kaĩ ũhoro wake rĩu no wamenya? He mũndũ rapa ũkoragwo America aretwo Didi, e thĩinĩ thaa ici, no gwake kũrathire kũrakorwo kwĩna tunnel na andũ aingĩ mũno, mahĩndĩ ma andũ aingĩ maihũrĩte kũu, na celebrity cia othe unaga akanye what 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 marakorwo nĩ members a cult ĩyo, nginya Obama, nginya andũ aya onaga makĩaria anene anene prominent, andũ a Wimbledon, andũ a tennis, andũ aya me aya megweta, aini meigweta nĩ a kũndũ kũrĩkũ, andũ aya WW othe nĩ a kũndũ kũrĩkũ. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kĩgongona kĩmwe no gĩkoragwo na branches. Nĩkĩo igua nĩ kũrĩ kĩgongona the skull and bones, nĩkĩo kĩu kĩa Didi. Thiĩ Google na wonie andũ Google, nginya tunnel ĩyo nĩ ĩrarehirwo rĩu cia FBI mararĩ kuo. Ũthiĩ Google nĩ wonie andũ nĩgetha monie kĩrĩa ndĩrauga, no monie kĩgongona kĩrĩa kĩa skull and bone. Kĩrĩa Skull Mombatha. Kĩrĩa kĩa Mombatha nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jackson. Jackson hau. No Mike Jackson kũratuĩka arĩ muoyo, ndarĩ akua. Nĩkĩo ithandũkũ rĩake rĩtarĩ rĩahingũrwo, tondũ hatirĩ mũndũ warĩ hau thĩinĩ. Nĩ gũtuĩka ĩyo tinie. Ĩyo tiwe. Ĩyo tinie. Maũndũ nĩ njataga mũcio tinie, nĩ gũthoma ndĩrathoma intaneti-inĩ ũguo, nawe ũthiĩ ũgathome ikĩ. No na thiĩ ũgathome. Wĩihũrĩrie. Ĩĩ, nĩ ũmeraga by the way arĩ naho. Hau tinie rĩu rĩ, nĩo rĩu ngwendaga gũ synchronize nĩgetha tũke thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩguo. Process ya ũthamaki wa Yeshua rĩ, kana ũthamaki wa Ngai wĩhande rĩ, ũrehanda kuma kĩhumo kĩa mũndũ. Wanyita? The cradle of The cradle of mankind. Ndũrehanda kuma na outside, tondũ kĩrĩa kĩramba gũcokio nĩ dominion ĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai na gũcokio rulership, tondũ Ngai auga, "I give you dominion and rulership." Ndaheanire mũndũ wa gũcagũrwo na kura, aheanire mũndũ eyamũrĩire. Kuma hingo ya Daudi gũikũrũka ũguo, athamaki arĩa mathamakire nĩ Ngai wathuraga akauga, "Ũyũ nĩwe ndathura atuĩke mũthamaki." Ũguo dominion nĩyo ĩramba kũhandwo kũu the cradle ya mũndũ. Ũguo dominion ĩramba kũhandwo Kenya ya gũcokia ũthamaki wa Ngai. How so? Dominion already ĩkuo. Mũthamaki ekuo na indo ciothe ciĩkuo. He process ya Ngai. Process ya Ngai ti ũrĩa mũikaraga mũgathiĩ kĩrabu, rehe mũtasika ũgakundwo tss na ũkanjia kũnyua. Process ya Ngai yanjagia na gũthambia. Na athambagia akamba akaharĩria mũthamaki ũrĩa ũgũtuĩka. Agaciarwo na akamũrera na akamũiga gũkũ andũ-inĩ. Agacoka akamũmenyithia andũ no andũ matikũmũmenya. Agacoka akamũ withdraw akamũhitha. Nĩwanyita? Agacoka rĩu akaharĩria ndungata ciothe cia ũthamaki ũyũ. Agacoka kĩrĩra kĩrĩa kĩrarĩ kuo gĩothe gĩkanjia kũrutwo meciria-inĩ, akanjia kũmũhanda kĩrĩra kĩgeni kĩrĩa arenda kĩthamake na mũndũ ũcio. Nĩwanyita? It is a process ya mĩaka 50, ya mĩaka 100, ya mĩaka 40. It is not an event. It's not an event. It is a process. It's a process. Yandehe kĩndũ kĩa rĩrĩ show-inĩ rĩu twamĩingĩra rĩu. Ĩĩ. Nĩ wega mũno nĩ foundation ĩyo. Ĩĩ. Na no wega Karĩithi wa Njenga njĩra ngũririkania atĩrĩrĩ, arĩa othe metire Jesu Messiah morio Jesu no niĩ ũũ, rĩrĩa maugire nĩ Messiah nĩ amakanirie. Nĩamakanirie. Akĩmera tie. So Akĩmera tinie. tũngiuga atĩa nĩye na tie. Augire tinie tondũ Messiah rĩ, kũringana nao rĩ, Messiah arehage ndini. Nĩwanyita? We akiuga niĩ ndirĩ mũnabii, niĩ ndirĩ kĩu mũrauga, niĩ ndĩ messenger ya ũthamaki wa baba. Tũrĩũka tũmarore nginya Krishna, Jesu wa Yahudi, na tũke tũrore Horus, Yes. Jesu wa Afrika, Ĩĩ. nĩgetha tũmatigithũkanie marĩ othe, erori aitũ mahote gũkĩ Mahote benefit. gũtaũkwo Yes. tondũ he Bibilia thĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa mũhoyaga mũtamũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgaine haha nĩ tũrire na ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, o ũguo Rigathĩ arauga, tondũ augĩte wehĩtĩte ndarĩ handũ arathiĩ. Yeah. Na akĩrwo resign akiuga hiyo mambo ya upuzi unakuja kuniambia ni resign, mimi siwezi resign, hiyo ni upuzi. Hakuna pahali naenda. We, me and the president, we are joined at the hip. And I'm not appointed. I was elected. Thaa ici tũraria nawe kanda ĩhĩrĩga ĩ wa Rĩu Mũnyoro. Ĩ wa Mũnyoro. Nĩho ngũgũtwarithagĩria rĩrĩ. Oh, nĩho gũkaga. Tiga nĩho warũga mbere ya nderema rĩ. Nĩho. Ngwendaga gũkuonia ũthamaki ũrĩa ũkũraga. Ũthamaki rĩ, ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta rĩ, oya ũthamaki kuma kũrĩ Mau Mau, Mau Mau, tondũ roho ũrĩa wathanaga Kenya nĩ roho wa Mau Mau. Tondũ na bendera ĩno rĩ, ĩragia ũhoro wa thakame. Thakame yao ti ya ngati, thakame ya Mau Mau. Nĩwanyita? Kĩraũni gĩkĩ nĩ kĩraũni kĩa Mau Mau. Ũguo hau nĩho ũthamaki wanjirie kwĩhandĩra. A Mau Mau nĩ merirwo atĩrĩrĩ makĩre Ngai kĩgongona, matiakĩire Ngai kĩgongona, mathire kwamba kũgaya mĩgũnda. Number 2, Kenyatta oyerera rĩ, Kenyatta ndarĩ part ya ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũ hijack ya hijackire ũthamaki. Hau nĩho haingĩrĩire ndirũ, tondũ nake mwena wa kwa ngoma nĩ mabangĩte ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũtakehanda. No Ngai nake nĩ arĩ process atwarithagĩrĩria nginya ũthamaki wake ũkĩhanda. Moi agĩũka akĩoya, agĩtwarĩrĩria na agĩtwarithia ũhoro ũcio. Kĩrĩa Moi ahũranire nakĩo, ahũranire na nyũmba ya Mũgĩkũyũ, tondũ nyũmba ya Mũgĩkũyũ nĩyo ĩrĩ thuna ya ũthamaki. Ũguo anjirie kũhũra Mũgĩkũyũ wothe o ta ũrĩa Herode mekire, nĩgetha gũtikanagĩe na kamoga kaumĩra. Oro hau Ngai akĩgũrũkia, akĩgũrũkia, gũkiumĩra Matiba, gũkiumĩra Kĩbakĩ, na ũthamaki nĩ wahotire gũcoka moko-inĩ maitũ. Nĩgetha rĩrĩa amenyire nĩ ahotwo, system ciake ciothe nĩ ciahotwo rĩ, athire kwa Ngĩna. Agĩthiĩ akĩoya kamwana ga kamwe ka Ngĩna, agĩgathambia na agĩkaigĩrĩra gĩtĩ-inĩ. Agĩĩthamba rĩrĩa a realize tondũ mbarĩ ya Moi na mbarĩ ya Kalenjin nĩo marĩ kũndũ gũgwĩtwo Sudan. Acio nĩo marĩ, acio nĩo the Egyptians tondũ marĩ airũ. Nĩo manyitĩte ciana cia Isiraeli mĩgwate. Na nĩo ma Sudanese arĩa makoragwo macorete ũguo. Acio nĩo manyitĩte andũ Bantu. Bantu, the Negro. Maikaraga harĩa Bahrain Gaza. Ĩĩ, nĩo maikaraga Bahrain Gaza. Acio nĩo manyitĩte ciana cia Isiraeli mĩgwate mĩaka ĩyo yothe. Ti Egyptians atuonaga, ti Arabu, manyitĩtwo nĩ andũ marĩ airũki. Nĩ Nandi. Nĩ Nandi na Njaruo. Na nĩkĩo mageragia gũikarĩra Mũgĩkũyũ kana Mũbantu. Wakira joka jok, joka umolo, joka Joko upili. icio. Joko icio. Icio nĩcio ciendaga gũikarĩra tondũ is colonial system ya arĩa macabicaga ũthamaki wa kũrĩa na aya ithuĩ tũcabicaga ũthamaki wa igũrũ. Tondũ motivation yao yothe nĩ kũgirĩrĩria gũtikanagĩe na mũthamaki umanĩte na the Negro. Negro nĩyo Bantu. Bantu nĩyo nyũmba ya Jakubu. Na nĩyo nyũmba ya Juda. Makes sense. Nĩwanyita? Rĩu Moi oya rĩ, a suppressire kĩndũ gĩothe gĩtanaitio na Mũgĩkũyũ, irio ciake, mũtugo wake, mĩikarĩre yake na indo ciake ciothe. Nĩkĩo wonaga Mũgĩkũyũ angĩikara thĩ, mũthiĩ tũcemanie tũrĩe kabũri, twĩtagwo nĩ ukabira. No Mũkalenjini, Mũikamba, Mũmathai mangĩcemania nĩ culture. Itũ ndĩtuĩkaga culture tondũ mwangĩcokanĩrĩra, mwacokanĩrĩra mwacoka kũrĩ Ngai ũrĩa mũgiragio mũtigathiĩ kũrĩ we. Mwacoka mũciĩ. Mwacoka mũciĩ. Rĩu kĩhingo kĩrĩa gĩekĩrirwo, gĩekĩrirwo kĩhingo gĩa kũgiria mũcoke kĩ mũciĩ. Rĩu thirikari ya mũndũ gwĩtwo Uhuru rĩ, makĩnyitana na mũndũ gwĩtwo Ruto, makĩiguitha antagonists, marĩ antagonists. Andũ acio nĩo matũhũrire, magĩtũthamia mĩgũnda, magĩtwĩka maũndũ marĩa mothe matwĩkire. No with wisdom kana kwaga wisdom, nĩ twacokire tũgĩcitana nĩgetha atĩ tũhorie mbara. Hau nĩho twagwĩrĩire ikinya rĩa gũcokia ũthamaki wa igũrũ, tondũ Uhuru tiwe warĩ oke atuĩke mũthamaki. Hingo nĩguo mũthamaki ũrĩa Ngai endaga after Moi, nĩguo mũthamaki ũrĩa Ngai endaga, hingo nĩguo angĩahandĩkire. No gũkĩingĩra magĩ short change, makĩrehe mũndũ ũngĩ akĩingĩra kura-inĩ, system-inĩ ya kura. Magĩũka makĩkĩrũgama na Ruto na magĩtwarithia na mbere, magĩthiĩ tamu ya mbere, no gatagatĩ-inĩ tondũ arĩa nĩo mathaga aya, wanyita, nĩ arĩa the Cushites nĩo mathaga Bantu, gũkĩgĩa na split, makĩanjia kũrũa. Oro hau rĩ, oro rĩngĩ hagĩũka mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Gachagua akĩĩtania na spirit ya Mau Mau. Ningĩ makĩwa joint na arĩa matwathaga kuma hingo ĩyo ya Egypt, arĩa matwathaga makĩgĩa na rũga rũmwe, magĩthondeka formation. Process ya Uhuru na process ya Gachagua nĩ anti process ya Ngai. Nĩwanyita? Nĩ anti process ya kũrehe mũthamaki. Nĩwanyita? Formation ĩyo ya formindwo nĩgetha mũthamaki ndakarũgame wa thayũ. In that process, tondũ Ngai nĩ akinyire kahinda ga kũrehe revival, no nginya angĩranjirie kũmomora nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria process yake yambĩrĩrie. Na kũmomora nĩ atĩa? Rĩrĩa Gachagua maroi tũramacagũrire na tũramathura na mareka atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo aya matũhũraga no thamaki wa Egypt, thamaki wa gũtũikarĩra, aroirwo arathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Arathiĩ Amerika. Athiĩ Amerika rĩ, nũ ũramwamũkĩrire? Nĩ andũ aya, Obama. Wanyita? Obama nake rĩ, nĩ rũciaro rwa Jok Jok, Jokowini. Jokowin, agacoka akanyitithanio Na ruo Busuba. Ĩĩ, agacoka akanyitithanio na foundation ya kĩrĩra kĩa mũithĩramu. Wanyita? Tondũ etagwo Hussein Barack Obama. Ako nĩ ahandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩkũ? Thĩinĩ wake rĩ, agakorwo ena Luciferic agenda. Na nĩgetha atige ithe aume gũkũ athiĩ kũrĩa rĩ, nĩ mbegũ ya ithe yatwarirwo kũrĩa nĩgetha ĩ generate, nĩgetha gũgacoka gũkarehwo mũthamaki. Nĩkĩo ngũria it's a process. Nĩgetha gũkarehwo mũndũ ũcio atuĩke nĩ Obama, agatuĩka nĩ agatha America, it is a process yanjirie tene mũno, nginya gũciarwo, nginya mũndũ ũyũ kũheo scholarship athiĩ agathomere America, mũthũngũ agakorwo nĩ aharĩrĩirio wa gũciara mwana ũyũ, nĩgetha mwana ũyũ athiĩ agroundwo thĩinĩ wa Luciferic agenda, agoka gũkagia thĩ. Na magĩtiga mahanda kĩgongona nĩgetha ndakanariganĩrĩke gũkũ rĩ, magĩtiga mahanda kĩgongona kĩao thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Bomas. Bomas rĩ, ta garũrania rĩtwa rĩu ũrĩbange wega. Bomas. Ti Obama. Nĩ Obama. Ndanyita kau, eh? Nanyita tu. Nĩkĩo kĩonaga mawatho mothe ma bũrũri na constitution ĩthondekagĩrwo kũ? Bomas Bomas. of Kenya. Tondũ nĩho hahandirwo kĩgongona kĩa Luciferic agenda. Nĩwanyita? Na kingi mũndũ ũrĩa ũanointĩtwo na ahetwo power icio rĩ, right now nĩ mũndũ gwĩtwo Obama. Na nĩkĩo ũrona constitution ĩgĩthondekwo na nĩ yarutĩirwo igongona rĩa mũndũ, nĩho horagirwo mũndũ. Ũririkana he mũndũ woragirwo na andũ aingĩ mũno magĩkua. No apushire constitution ĩyo nginya ĩhĩtũke nĩ Raila a Jok Jok. Nĩgetha mahande constitution ya democracy, constitution ya Luciferic agenda, tondũ Ngai ndathiaga na constitution ya democracy, athiaga na constitution ya autocracy ĩrĩa we nĩwe mawatho 10. Nĩ tũratwarana? National issue, unwritten constitution. Yeah. So programs ici cia mũndũ gwĩtwo Uhuru, Ruto, Gachagua, Ruto nĩ plan ya Luciferic agenda magekora hamwe. No rĩu rĩ, kũroka na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, na kũroka kũratuĩka ũthamaki ũyũ nĩ ũragwa. Nĩ wa nduma. Nĩ wa nduma. Ũgwatũka. No ithuĩ nĩ ithuĩ twapucire ũthamaki ũcio, tondũ ũrĩa twekorire thĩinĩ wa Luciferic agenda gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ithuothe twekorire thĩinĩ wa Luciferic agenda. Thĩinĩ wa Niĩ ndekage- movement. Niĩ ndekage- Movement yahanaga ũũ. Movement yahianaga ũũ, na movement ĩno yahianaga ũũ yokire kĩĩta hasla. Hasla rĩ, nĩ rĩtwa rĩa mũndũ mũgiĩki. Wanyita? Kĩu nĩ kĩgongona kĩa poverty. Wanyita? Nĩguo. Mũndũ wothe ũretwo nĩ kĩgongona gĩa kĩ? Gĩa poverty. Kĩgongona gĩa poverty nĩ kĩaũ? Nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa Lucifer? Kĩa Lucifer. Is a Luciferic agenda. Rĩu ithuothe twekorire thĩinĩ wa program ya Luciferic agenda. Nĩ kĩrĩa gĩatũmire Ruto akagĩa na power more than mũndũ gwĩtwo Raila rĩ, wanyita? Tondũ Raila nake no Luciferic agenda anyitĩtwo, anyitĩte Uhuru mainjinie, tondũ mamenyire nĩgetha agenda ya Luciferic ĩkinye mbere rĩ, nĩ ũra need seed ya Mũgĩkũyũ. Wanyita? Nĩgetha ũthamaki ũrĩa ũgacĩrĩke. Mwena ũyũ the same thing, mwena wa Raila na Uhuru was there as a seed, na mwena ũyũ warĩ Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua as a seed. Harĩa ũthamaki wanjirie kũmomokera rĩ, nĩ rĩrĩa Gachagua anjirie kwĩ-identify more and more na Mau Mau, rĩrĩa anjia gũthiĩ Kĩrĩnyaga, nĩguo ũthamaki ũyũ wa Luciferic wanjirie kũmũtahĩka. Akĩehera haha. Thoma Akĩehera ndarĩ haha. kĩndũ gĩake. Akĩehera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, akĩka atĩa? Akĩanjia gũthondeka kĩgongo, akĩanjia kwambararia kĩgongona gĩa thakame ya Mau Mau. Kĩgongona gĩa thakame ya Mau Mau rĩ, rĩrĩa kĩanjirie kwambararĩka, tondũ nĩ kĩagĩa na mũndũ wĩna authority rĩ, kĩanjirie kũmũ separate, kũmũruta aume kũrĩa, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩthegee. Gĩathegeire na kĩ? Gũkiumĩra andũ maretwo Gen Z. Gen Z mokire makiuga, "We are leaderless, we are headless." Mau Mau yarĩ leaderless, yarĩ headless. And faceless. And faceless. Tribeless. Tribeless. Nĩwanyita? Gũkĩhandĩka kĩgongona, tondũ nĩ hagĩa na advocate wa kũ revive. Once you mention ũthamaki wa Mau Mau, warahũraga ngomi icio cia Mau Mau cigoka kũria nĩkĩ gĩathire na mbere, tũtirĩ twakinyanĩria thabarĩ, ndĩrĩ yarĩka. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩraheririe mũndũ ũgwĩtwo Gachagua from the government. Sababu tiga na ũhoro wa ndũmĩrĩri iria citũ tũheanaga rĩu, ndĩrenda kũhe insight kĩrĩa kĩreheririe Gachagua from the system ya Luciferic agenda. Mũkanake agĩcoka akĩoyana, akĩanjia kũ liberate mwanake wa Mũgĩkũyũ kuma njohi-inĩ, kuma ndawa-inĩ cia kũrebia, kuma kĩ. So rĩrĩa ambĩrĩirie ũguo wothe rĩ, mbara ĩkĩarahũrwo, tondũ agenda yarĩ kũnina mwanake wa Mũgĩkũyũ, tondũ ĩyo nĩyo Luciferic agenda. Mwana ũyũ wa Mũgĩkũyũ ndakanariũke na ndakanakorwo kuo, nĩgetha ũthamaki ũyũ ndũkanehande, tondũ yarĩ o njĩra ya kũnina ũthamaki, just the same as COVID, just the same as HIV. Ciothe ciarĩ system na njĩra cia kũnina ũthamaki. Rĩu rĩrĩa Gachagua aranjia kũ identify na gũte gũthiaga kĩrĩma, nĩ ũramuonire agĩthiĩ kĩrĩma, nĩ ũramuonire akiuga, "Mimi ni mtoto wa Mau Mau." Hingo ĩyo nĩguo roho wa Mau Mau wokĩrire, na rĩrĩ atindĩkwo, na nĩho ndakwĩra gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Niĩ mwenyewe nĩ ndakwĩrire gũtirĩ kũndũ Gachagua areka thiĩ. Arathiĩ. Arathiĩ, tondũ tũtirarora na kura iria twamũikĩirie, tũrarora na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũrĩkũ. Roho ũcio nĩ waninwo kana ndũnaninwo? Rĩrĩ maramũtindĩkire, maramũtindĩka, maramũtindĩka nginya arathiĩ nja rĩ, nĩguo aratuĩkire popular na strong gũkĩra rĩrĩa arĩ thĩinĩ. Megũthiĩ na haha Embu. Megũthiĩ na haha Embu maũndũ na We. mekwaria, mekũigua gatĩ ge kũraihu mũno, no rĩtwa tũkũgwaca, tondũ nĩ roho ũrĩkũ tũraria? Which spirit? Nĩ spirit ĩrĩkũ igũrũ? Nĩ spirit ya Mau Mau. Nĩkĩo kũrainwo nyĩmbo cia Mau Mau. Tareke understand kaũndũ, areheririo ũtongoria-inĩ no ndaneherio ũthamaki-inĩ. Ndaneherio ũthamaki-inĩ, no ũtongoria-inĩ wa Luciferic nĩ araingatirwo, tondũ ti wa kũu. Wanyita? Areheririo tondũ ti wa kũndũ kũrĩkũ? Wa kũndũ kũu. Tondũ roho nĩ wa roho anjia kũgweta roho wa Mau Mau rĩ, arĩa maroria ũyũ nĩkĩ areka gũkũ. Ma ngomi icio cia nakũu cia kuma hingo ya Egypt rĩ, icio ciikarĩire Bantu na Mũnigro rĩ, ciroria ũyũ nake nũ. Nĩ karĩkũ gaka? Nĩ gũtahĩkwo aratahĩkirwo, araikio nja, aracokio kwao. Na atahĩkio aikio nja rĩ, nĩkĩ kĩraingĩrire? Nĩ nyĩmbo cia kĩrĩra kĩu na cia roho ũcio. Ĩ, kũrarahũkire. Rwĩmbo rwainĩtwo mĩaka 20 nĩ thuku rũratuĩka nĩ rwa cuti. Kĩrĩnyaga itungati. Kĩrĩnyaga itungati. Kũrĩa arathiaga wiki ng'ima akagwo. Ĩĩ, kũrĩa athiaga gũcaria ara roho ũcio ũra ta rĩu nĩndawĩigua nĩ waharũrũka. Njaragia ũhoro ũcio ngaigua nĩ Wambũrũrũka. ndambũrũrũka tondũ ndĩ wa mũthirimo ũcio. Roho ũcio rĩ, rĩrĩa aratahĩkirwo rĩ, aracokio system-inĩ ya kwao. Nĩkĩo ũrona nĩ more strong gũkĩra rĩrĩa arĩ kũu. Ndararia, ndarathiũrũrũka, ndarĩ na makari, no Ruto ndarakoma toro. Nĩ ũndũ wa kanda ĩyo. Tondũ plan ya kũrehe Ruto in the government nĩ kũnina agenda ya the Negro. Negro nĩwe Bantu. Bantu nĩwe mwana wa Ngai. Nĩkĩo na Amerika metagwo niggers. Nĩkĩo metagwo niggers. Andũ airũ. Andũ airũ. Rĩu rĩ, rĩrĩa gũkiraribaĩra mũndũ ũcio ũroria atĩ kũrathire atĩa? Gachagua gũtirĩ kũndũ arathire. In any case, nĩ kũneneha aranenehire. Rĩrĩa Uhuru arokire na akĩaroka na system ĩyo, arauma system, rĩrĩa Raila arathire kwĩ Ruto, Uhuru aratigirwo, Uhuru aratuĩka popular. Tũranjia kuga Uhuru nĩ atwĩrĩte, Uhuru nĩ atwĩrĩte. Before Raila athamĩte, athiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto, Uhuru hatirĩ handũ tũramũtambũraga. Nĩ kũmũingata. Nĩ kũmũingata tũramũingataga, na tũragia angĩikara na kũu. The moment haragĩire na separation, ĩrĩa Abraham atiganire na mũndũ ũgwĩtwo Rutu, Lot. Ĩĩ, matigana rĩ, maitho make makĩhingũka. Ngai akĩmuonia atĩrĩrĩ, ta ikia maitho maku harĩa megũkinya. Ũcio nĩguo mũigana wa kĩ? Wa mũgũnda waku. Na menya maũrũagĩra ĩka 10. No rĩrĩa aikirie maitho rĩ, akĩona harĩa thĩ ĩrathiĩ kũnyitanĩra, agĩthiĩ hau agĩkora ningĩ nĩ yathama, yanyitanĩra na hau mbere. Ũguo rĩrĩa Uhuru ararekirio nĩ Raila, kĩgongona kĩa Luciferi kĩa Raila, roho wa Mau Mau ũracoka thĩinĩ wake. Nĩ ũronire arathire haha Ndumberi, tu arathire, marathire kũrenga keki yake. Kenya ng'ima ĩraharũrũka hau. Keki tu ĩraharũrũka. Ti roho ũcio wa Mau Mau nĩguo ũraharũrũkire kũndũ kũrĩkũ. Rĩu roho ũrĩa, maroho marĩa marathana gũkũ Kenya rĩu nĩ merĩ. Roho wa Mau Mau na roho wa Luciferic agenda. Rĩu andũ a Luciferic nĩ marathire from next week Agĩkũyũ othe arĩa maikarĩire itĩ cia thirikari nĩ mekũrutwo. It is full blast. Na Agĩkũyũ arĩa ma MP, mũndũ wa Ndindi Njoro nĩ mararutwo nĩgetha kũ replace na andũ a Luciferic, andũ acio a Jok Jok, nĩgetha ũthamaki, mothamaki matuĩkane. Rĩu marĩkia gũtuĩkana rĩ, kũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ituĩka. Kwaingĩra ituĩka rĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũcaini, na nĩho rĩu mũthamaki wa thayũ ekumĩrĩra. Nĩ mwaiguire makiuga ũru ũkauma karia-inĩ ka ihĩĩ, nĩguo mũgwa Kĩbirũ augire. Karia ka ihĩĩ nĩ karĩkũ? Karĩ thirikari-inĩ kana gatirĩ thirikari-inĩ rĩu? Rĩu kau nĩko gegũtũma mwaki wakane. O, ũru ti ũkauma kĩrĩa nĩ gekũruta kuma thirikari-inĩ? Nĩ thirikari-inĩ. Tondũ nĩ karia ka ihĩĩ nĩ kaingĩra thirikari-inĩ, nĩ gacanjamũra thirikari, nĩ kanjia kũrehe maguta na maguta na maĩ nĩ cianjia gũ separate. Maguta nĩ mathiĩ na kũu na maĩ nĩ mathiĩ na gũkũ. Rĩu naguo roho wa Mau Mau ũranjia kwambata. Mwana ũtoĩ Gĩkũyũ nĩ aranjirie kwaria Gĩkũyũ. Mwana wĩtaga maitũ, kamĩtaga mĩitũ, mĩitũ, nĩ ndathiĩ, nĩ ndakora ngui cikĩrĩa nyeki. Rĩu nĩo marauga Kĩrĩnyaga itũ ti ya mũka ũrĩa kĩ? Mũkũrũ. Mũka ũrĩa Kĩrĩnyaga itũ nĩ ya mũka ũrĩa mũkũrũ, ti ya mũka ũrĩa mũgeni. Mũka ũrĩa mũgeni nĩ ũcio wĩna Luciferic agenda. Kĩrĩnyaga itũ nĩ ya mũka ũrĩa mũkũrũ. Mũka ũrĩa mũkũrũ mwene bũrũri, mwene Ngai rĩ, nĩwe ũyũ rĩu ũrahanda ũthamaki. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, wĩra wake nĩ ũrathirire thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Tondũ kĩu nĩkĩo aingĩrĩtio hau nĩgetha akũre kĩenyũ, atũranie kĩenyũ gĩkĩ gĩũke mwena ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ, nĩ egũcemania, nĩ egũka, na nĩ egũkorwo, nĩ egũ participate nene, handũ hanene mũno in handing over Na kũrũgamia ũthamaki wa Ngai ũrũgame nĩgetha the Luciferic agenda ĩhotwo once and for all. Ũguo Gachagua gũtirĩ kũndũ athiĩte, e in the process now. Mũrauga kuba makanga Kuba ndereba. Kuba ndereba. Rĩu kĩga gĩkĩ kĩmwe kĩranyitithanĩtio nĩgetha ũthamaki ũrĩa ũrũgame rĩ, kĩmwe nĩ kĩehera. Ũngĩrengwo kũgũrũ nĩ ũndũ wa cukari rĩ, cukari ũcio nĩ ũthamaga ũgoka haha hip-inĩ. Cukari ũcio nĩ ũthamaga ũgoka mwĩrĩ nginya ũgakua. Ũguo the next step tũrathiĩ kuona rĩ, nĩ andũ aya me thirikari-inĩ Agĩkũyũ nĩ mekũrutwo thirikari-inĩ, nginya maminista nĩ mekũrutwo, nĩ megwetherwo tũ scandal nginya maume. Marĩkia kuma rĩ, mũtaro nĩ ũgwĩthondeka mũkĩra mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũyũ. Rĩu ũthamaki ũyũ rĩ, tondũ wathondeketwo in the process, mwena ũyũ na mwena ũyũ, nuthu ya mwena ũyũ na nuthu ya mwena ũyũ nĩcio cianyitanire cigĩthondeka ũthamaki rĩ, ũthamaki wa Ruto hatirĩ, tondũ in the first place Ruto ndarĩ atuĩka mũthamaki. Gachagua rĩrĩa araingatirwo nĩguo araingĩrire araingĩra ũthamaki-inĩ. Ruto ndarĩ atuĩka mũthamaki tondũ ndarĩ aneo mũthĩgi nĩ Uhuru. Uhuru nĩ aneanire rũhiũ no ndaneanire ũthamaki. Tondũ Uhuru arĩa transit 2 more years thĩinĩ wa thirikari nĩgetha Ngai aharĩrĩrie mũthamaki. A delay was created. The same thing rĩrĩa rĩrĩa ningĩ okire arehirwo nĩ Moi, Moi arehire nĩgetha adirĩithie ũthamaki wa Ngai. A Kibaki matingĩathanire, a Uhuru matingĩathanire, nĩ kũngĩathanirwo nĩ mũthamaki ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Gaka nĩko kahinda kangĩ ka ũthamaki ũcio kũrũgama. Nĩwanyita? Harĩ kĩũria ngũcokeirie? Nĩũcoketie. Ciothe. Rĩu ũthamaki ũyũ nĩgetha wĩrũgame rĩ na ũkorwo ũrĩ ho rĩ, mũndũ ũyũ nĩegwĩtwo. Wanyita? Mũndũ ũyũ rĩu ũra purport atĩ nĩ aikarĩire gĩtĩ nĩegwĩtwo. Mwene bũrũri nĩekũmwĩta ũka tũthiĩ na haha tũkarangie. Nĩgetha naguo athuri arĩa amũrĩte, atonyi, athuri a maturanguru, arĩa mathamakaga na Ngai, nao moke mambararie mũthĩgi na mambararie kahĩĩ karĩa gekwamũrwo nĩ Ngai. Na ũkiuga gwĩtwo ũramaanisha? Eh? Nĩ megũthiĩ kamũkawa-inĩ kũnyuaga gacai nĩgetha gũtigwo kĩbango. Kamũkawa-inĩ gategũcoka. Kamũkawa-inĩ kangĩthiĩ rĩu nĩguo kũngĩkĩbangwo nyũmba ĩbangwo rĩ, kana gũtuĩke nyũmba ĩyo nĩ ya momorwo rĩ, ũgũgĩcoka kũ? Ũguo anytime mũgumo no ũharũrũke. Nĩ ũharũrũkĩte. Mũhĩrĩga ũcio wa Luciferic rĩ, rĩu kũngĩgĩthiĩ Malaysia kumĩre tsunami rĩ, ndũgũgĩkora matihota gũcoka. Bendera ĩno ya Mau Mau rĩ, nĩ ĩkwamba gũikũrũka ĩcoke ningĩ yambatio. Wanyita? Tondũ no nginya ĩikũrũke na gũkũ thĩ, ta ũrĩa Jesu augire erirwo athire nginya kũrĩ arĩa akuũ. Agĩthiĩ agĩtunyana cabi cia gĩkuũ. Agĩthiĩ nacio. Rĩu nayo bendera tondũ nĩ thakame ĩno na na green nĩ bũthi, nĩ bũrũri, black nĩ mũndũ na white nĩ thayũ. Ũguo bendera ya Kenya nĩ mũndũ. Wanyita? Nĩ roho mũndũ. Rĩu nĩ ĩkwamba kũharũrũka nĩgetha ĩikũrũke yumagarie Luciferic, Luciferic kĩrĩa protagonist nĩgetha ĩcoke yambate na mũthamaki wa thayũ. Twambe tũcoke haha. Wauga hĩndĩ ĩrĩa mokaga na movement ĩno ya rangi ũyũ mũcamu ũũ, mokire na roho wa ũthĩni. Twarehire roho wa ũthĩni, roho wa Esau. Wa njamba nĩ ĩno. Eh? Njamba nĩ ĩno. Ĩno yendagia ngũkũ. Ĩno yendagia ngũkũ. Ũcio nĩ wa roho wa Esau. Na ũrĩa ekire nĩ gũtũcenjanĩria atũcenjanĩirie ũrigithathi. Rĩu mũraika wa Ngai nĩ araharũrũkire. Tũragiginyana nake, tũragiginyana nake, ĩ Jakubu, tũragiginyana nake, tũragiginyana nake, tũgeciria nĩ andũ aya ma ana gũkũ thutha. Nĩwanyita? Tondũ Jakubu akĩgiginyana na mũraika ũyũ rĩ, eciragia nĩ andũ a Sodomu. Tondũ aikarire rũthingo-inĩ. Akĩra rũthingo na ndorera na gũkũ thutha. Niĩ nani reke njamba ng'eng'ane na njamba ĩno. Rĩu njamba ĩno makĩgiana rĩ, araika rĩ, mokaga ũtukũ. Na kwĩ mathaa marĩa mao makinya ma gũthiĩ no nginya athiĩ. Rĩu nĩgetha athiĩ atigire agonya mũthuri ũyũ kũgũrũ na akĩmuna kũgũrũ. Amuna kũgũrũ mũthuri akomete thĩ rĩ, agĩciria nĩ ekũgarũrwo rĩ, akĩona ndanagarũrwo. Nĩho amenyire nĩ mũraika tũragiginyana nake. Akĩta akĩmwĩra ndũgũthiĩ ũtandathimĩte. Tiga gũthiĩ mũriũ, tiga gũthiĩ. Tiga gũthiĩ, ndĩ sorry, ikara haha. Rĩu nĩwona nĩ twagiginyana, nĩ twagiginyana tondũ nĩ twaikĩrio roho wa, tondũ kĩrĩa gĩatũmire Jakubu ateceke, agũrire ũrigithathi thĩna. Tondũ Bibilia yugaga atĩa? Ũmwe nĩ ndĩmwenda, ũmwe nĩ ndĩmũthũire. Esau nĩ Esau nĩ mũmene, Jakubu nĩ endetwo. Jakubu ũrĩa wendetwo rĩ, agĩthiĩ akĩgũra kĩndũ kĩrĩa kĩrume in the name ya irio nĩgetha oye atuĩke first born. Oya rĩ, kũrĩa gwathire kwa mamawe rĩ, aikarire kwa mamawe arutaga wĩra wa ũkombo. Aruta wĩra ndarĩagĩra. Athiĩ akĩndaga mũhiki mĩaka 7, akĩruta mĩaka 7, agĩcoka akĩrwo no nginya ũrute mĩaka ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũyũ ũngĩ wa hau. Nĩwanyita? Rĩu the process ĩyo ĩrakuonia atĩa? Ĩrakuonia atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgũcenjia identity yaku nĩ ũbĩcaga challenges cia mũtũrĩre. No rĩu tondũ nĩ twacenjirie challenge, destiny itũ, tũgĩcenjia maũndũ maitũ, tũgĩcenjia identity itũ, rĩrĩa twathire gũkũ, nĩ identity twendirie. Nĩ kwĩneana tweneanire. Na tweneanire nĩkĩ? Mũthamaki ũrĩa warĩ ho rĩ, nĩ athuĩte ndogo, nĩ athuĩte, ũguo itiakinyĩrire nyeki, nĩgetha agĩe na mataro, tondũ Ngai nĩ amwĩrĩte a extend ũthamaki wake, na Ngai arĩ hamwe nake, a extend mĩaka igana, nĩgetha kũharĩrĩke kĩrĩa arenda kũhanda. Tondũ gũtiarĩ kũgĩe na gĩthurano, kwarĩ kũgĩe na ũthamaki. Tondũ over and above words and spirit cia rwĩmbo rũrũ, nĩgetha tuone mũndũ ũrĩa yokire hĩndĩ ya kambi na tũthiĩ gwathire ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiyaiyaga. Yes. Ũngĩnyitana hau rĩ, ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake, Lucifer ndarĩ kĩndũ gĩake, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis chapter number 1 verse 26, 27 na 28, ĩraria ũhoro wa mũndũ kũheo dominion. Ũguo ngoma ndarĩ handũ agaĩirwo dominion. Ona mũthamaki ũyũ wĩkuo okire nayo ndarĩ na kĩndũ gĩake, no ndarĩ na kĩndũ gĩake. Nĩkĩo mũthĩ tondũ ũngĩũria- okire akĩigĩrĩra wheelbarrow ngari igũrũ. Nĩkĩo ngĩũria mũthĩ ũyũ nginya mwana mũndũ ũyũ arutaga kũ indo ciake. Ĩĩ. Ndũngĩmenya. Ũngĩrwo nĩ Ndũngĩmenya, ndarĩ kũrĩa arutaga indo ciake. Rĩu mbarĩ ya Kenyatta nĩ tũkĩte, mena mĩkawa, mena kambuni cia iria, mena kĩ. Mũndũ ũyũ ena mbeca rĩu gũkĩra mbarĩ ya Kenyatta, no ndũĩ kũrĩa araciruta. Nĩ kũiyaiyaga. Nĩ kũiyaga, tondũ nĩ kũiya. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake, nĩ kũiya iyaga. He kaũndũ wanjĩrĩte kahanĩkĩte, no nĩgũkũririkania tũgĩcokereria hau, tondũ nĩ kahanĩkĩte na no wanjĩrĩte ta wanjĩrĩria o haha, na mũndũ ũngĩenda gũ confirm no acoke ciũria iria twekire. Tondũ twambe tũke haha, hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ gwĩtwo Barack Obama ũyũ wa gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo ũhoro wa homosexuality waingĩra, na atongoria arĩa arakorwo akĩgeria kũrũgamia kũrĩa na maũndũ maingĩ mawaganu maingĩra hĩndĩ ĩyo yake. Atongoria arĩa othe marageria kũrũgama kũrĩa US, arĩa othe ara support na arĩa othe maugaga nĩ akristiano atĩrĩrĩ bũrũri, marakorwo magĩthiĩ against. Nĩkĩ marona? Rĩu rĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, na nĩ ndagũtarĩirio haha, bũrũri wa Amerika wategemeagĩra Kenya, tondũ Kenya nĩkuo kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Obama aciarĩtwo arĩ thuna ya ũthamaki wa Lucifer. Nĩ product yaciarirwo, mwana ũcio aciarirwo arĩ product ya mwana nĩ aciaragwo wa roho. Wanyita? Mwana nĩ aciaragwo wa roho. Ta rĩu no ũciare mwana no ti mwana waku, nĩ roho. No nĩ egũciarwo agerere njĩra ya ũciari na aciarwo na ũrere, no ndakoragwo arĩ mũndũ, akoragwo arĩ roho. Nĩ ũrĩ waigua kĩndũ ta kĩu? Waiguire nau? Nĩ njiguĩte na thuri ona no Ta njĩragĩte. Example no ũmwe. Ona no njĩragĩte. Ũngĩcoka Bibilia-inĩ rĩ, rũgano rwa Jesu gũciarwo gwatuĩkire ndakomirwo nake nĩ nĩ Josefu, nĩ roho wa Ngai waingĩrire. Ũguo Jesu rĩ ta kĩruru. Agĩũka okire ta kĩ Jesu aciarirwo arĩ roho. Nĩkĩo Jesu tũtarahota kũmũ understand, tondũ ti mũndũ. Kũrĩ andũ makoragwo thĩ ĩno no matikoragwo marĩ human being, makoragwo me aliens. Nĩho ũraigua rũgano rwa Anunnaki rũgĩũka, nĩ kwarĩ ma aliens. Rĩrĩa araika aya, fallen angels, mathire magĩkoma na andũ, maciarire irimũ. Irimũ. Nĩwanyita? Irimũ icio citiarĩ andũ, irimũ icio ciarĩ mũndũ ũgwĩtwo Goliath. They were not human being, they were spirits in the bodies of human being. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Obama rĩ, ndarĩ hingo arĩ advocate Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris rĩ, nĩ ciana cia maciaro ma Obama thĩinĩ wa spirit. Ona nĩ gũgĩtuĩkaga Obama mũka ũyũ makoragwo nake ti mũndũ ti mũ- ti- ti- ti mũndũ mũka. Kwana tuĩka ũguo. Kwana tuĩka ũguo ti mũndũ mũka. Ũguo rĩ, maciarĩte ciana in the spirit. Ciana nĩ ciarĩtwo in the spirit na nĩ kũrĩ andũ madisapiaga no tũkorwo tũkĩaria nawe haha ũdisappear na both sides kuma mwena wa Ngai nĩ gũciaraga andũ a mũthemba ũcio na mwena wa Lucifer nĩ kũrĩ andũ mokaga a mũthemba ũcio na mbegũ ĩgarũranagĩrio in the system ya womb spiritually. Wanyita rĩu the progress na plan yothe ya Obama rĩ kĩgongona kĩa Luciferic kĩgacĩrithagĩrio nĩ igongona rĩa hũra ũmwe. Mũndũrũme gũkomania na mũndũrũme rĩu nĩrĩo igongona inene biũ thĩinĩ wa Luciferic agenda. Na the more andũ marakomwo nao nĩkĩo ũronete Kenya spirit ũyũ nĩ ĩraingĩte na magĩũka makĩhaicia bendera kĩrĩma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na tũgĩthiĩ na tũkĩmĩharũrũkia. Mũtumia ũgwĩtwo US, UK embassy rĩrĩa rĩrĩa Ruto athire America mahaicirie bendera ya kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩgongona kĩu. Mũtumia wa Biden nĩ okire akĩrehe 56 billion nĩ ũndũ wa kũrũgamia kĩgongona kĩrĩkũ? Tondũ kĩgongona kĩu korwo nĩ kĩagacĩrire Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Kamala nĩ angĩracindire. No abĩrire atĩa? Nĩ wanyonire twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bamasi. Ndakuonire. Kũndũ twaragĩria nginya maĩ. Kũndũ twaragĩria indo ciothe. Tondũ twaragĩria indo ciothe ciĩtanĩtio na Ngai. Gũcikania ciarĩrie. Gũcitũma ciregane. Kwarĩria mĩtĩ ĩregane na ũthamaki ũcio. Kwarĩria nyoni ciregane na ũthamaki ũcio. Tondũ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai, ũthiaga mbere ya Ngai na indo ciothe cia Ngai. Ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũthiaga na indo ciothe cia, cia Ngai nĩgetha cigũteithĩrĩrie kũrũa mbara ĩno. Nĩkĩo ũiguaga ũrotũngwo nĩ nyoni ĩ mũnyaka. Tondũ mbara ndĩrũagwo nĩ mũndũ ũmwe, mbara ĩrũagwo nĩ we na indo iria Ngai a, tũthiaga mbere ya Ngai tũgocaga Ngai na indo citũ irio iria akũhete. Nĩkĩo tũrutaga, nĩkĩo tũrutaga ngoima, nĩkĩo tũrutaga ndegwa. Nĩwanyita? Tondũ icio nĩcio indo iria twĩna tũthiaga kwa Ngai na indo iria atũnengerete. Tũgathiĩ gũthaitha Ngai na indo icio. Nĩkĩo nani ndathire Kĩrĩnyaga kwethaitha Ngai na indo ciake, nyoni ciĩ mĩtĩ ĩyo tondũ kũu kũrĩ indo ciothe, kũrĩ nginya njogu, kũrĩ indo ciothe. Gũciarĩria ona inyuĩ tũnyitanĩrei mbara ĩno. Tũnyitanĩre mbara ĩno. Nĩgetha kũrĩa tũhinge kũrĩa ũrĩa ndagatonye gĩtĩ. 2 weeks prior to the election Kamara arĩ mbere. Mũno kũraihu. Na ithuĩ tũkĩambata kĩrĩma twarĩ andũ aingĩ na athuri athĩnjĩri Ngai, athuri a mĩaka 90 na gũthiĩ na igũrũ. Niĩ nĩ ndarĩ mwana hau. No warĩ kanini. Nĩ ndarĩ kana. Nĩwanyita? No tondũ nĩ ndakuĩte message rĩ, ngĩmera nĩ tũthiĩi. Kwĩ kũndũ mathire kũruta igongona niĩ ndietĩkĩririo. Niĩ nani ngĩrwo thiĩ ciakwa. Na tũgĩikara kĩrĩma thikũ 7. Ngĩcoka ngĩũrwo nyume hau ngĩambata kĩrĩma gĩa gĩa Kĩangongo. Ngĩcoka ngĩrwo nyume kĩrĩma kĩa Ngong ngĩthiĩ Kĩambirũirũ. Ngiuma Kĩambirũirũ ngĩthiĩ mĩtambũrũko ya Nyandarũa. Tondũ indo icio ciothe nĩ indo cia Ngai. Nĩcio ũra involve cigũteithĩrĩrie mbara ya kũrũana na ũthamaki wa ngoma. Tondũ onao marahũthĩra andũ a Ngai makomwo nao nĩgetha magacĩrithie ũthamaki. Tondũ gũkomwo nawe ikomwo rĩmwe nĩ ta sacrifice waruta. It's a sacrifice. Rĩu mangĩagĩire na andũ aingĩ as many as possible macoke kũrutwo thakame andũ moragwo makue as many as possible nĩ kũngĩagacĩrĩkire tondũ thamaki ũcio nĩ ũngĩarũgamire. Aya, ũguo mũndũ wĩna kũrĩa nja angĩkiuga woi warũingĩ witũ ĩ atwĩrire Ruto ũyũ Gachagua gũtirĩ handũ arathiĩ nĩ arathiĩ angĩkorwo nĩ egũthiĩ megũthiĩ hamwe. Mũtĩ Short ũngĩtema answer. mũtĩ ũngĩtema mũtĩ o wothe rĩ ndumaga hau hau. Mũtĩ nĩ mũteme, etererai ũme. Tũgĩkinya the first quarter of next year nĩ tũgacoka o haha. Tũke tũrore maũndũ eh. Tũke tũrore maũndũ. Wanjĩrĩra Na hihi- Dani. Na hihi no korwo tũtika ndũgakuhĩrĩria hau. Nĩguo wanjĩrĩra Dani no Ngĩkwĩra Dani no nginya athiĩ. Na hĩndĩ ĩyo kila mũndũ auga Dani ndangĩthiĩ ĩ ũũ nĩ Rĩu witũ eha. nyama na mahĩndĩ. Rĩu eha. Nĩkĩ wonete mũthuri? O ũguo ndĩrakwĩra he bata kũrikĩra thĩinĩ wa the spirit, kũrikĩra thĩinĩ wa roho. Nĩgetha roho warikĩra thĩinĩ he maũndũ wonaga andũ arĩa angĩ matonaga. Nĩ ndakwĩrire ũhoro wa Adani. Na onawe mwenyewe wathire wĩna doubt. Ũkĩnjĩra mũndũ ũyũ nginya agĩcainĩte contract. Eh, kũrĩ mũndũ nĩ mũnene, nĩ mũnengere ciake, na arĩa maneagwo ciao nĩ arĩa anengere. manengerwo nĩ manengere. Ngĩkwĩra wetie kũmaka. Wethi wĩtĩkie, thi wandĩke kĩrĩa wandĩke handũ nĩ njũĩ nĩ wandĩkire. Ndandĩkire harĩa nyandĩkaga. Nĩkĩo ũndokeire rũcinĩ. Nĩkĩo ndakũria ndakũria mũthuri. Ndũgabata. Ona macio mangĩ ndakwĩra rĩ, macio mangĩ no mekũhianĩka. Kĩrĩa ndĩrenda gwĩka kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ aragirĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo revival ĩrute wĩra. Na agirĩrĩria maũndũ maigana? Ngoro yake nĩ nditũ. Wanyita? Na nĩwe bado wĩna cabi cia ũthamaki ũcio. Aririci ngoro yake kũrĩ andũ. Nĩ ahĩtĩirio onake nĩ ahĩtanĩirie. Ahoe andũ mũhera na acoke arekere andũ. Na ithuĩ twamũmwamũkĩre tũmwĩre nĩ twakũrekera na ithuĩ tũrekere. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Tũrekanĩre. Kuma hau rĩ, tũgathiĩ handũ hetagwo Kĩambuthia. Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ na Ikamba. Ngai nĩ akamũra athuri 3000. Na Uhuru nĩ agakorwo handũ harĩkũ? Magathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩambuthia. Hau nĩ igongona rĩkarutwo. Na rĩarutwo igongona rĩu, rĩu maũndũ mothe ma Kenya nĩ magacenjia. Tondũ tũrĩ o gũkũ no tũkamamemerekeria. Yes. Nda wethane na Mwangi wa Mboi. Yeah. Tũne break na wĩra andũ ma nĩ thengiũ nĩ gũtũbuata na mathiĩ na mbere na gũtũbuata. Rĩu rĩ, njĩtagwo Ndura wa Rũingĩ na gũtangĩrĩ ũguo rĩ, nĩ ũngĩmenyete tondũ nĩ ndĩkĩrĩ mũndũ ũĩkaine gũkũ bũrũri ũyũ na thĩ ng'ima. Kĩrĩa ngwenda ũgĩe na gwĩtĩkia na gwĩtĩkĩra, we ũratũria Gachagua nĩ athiĩ, atĩ rĩu we gũtirĩ kũrathiĩ kũu kũngĩ. Ũtũrĩte wetereire Jesũ mĩaka ngiri cigana? Na ndirĩ ndaigua ũgĩ complain. Na rĩu ũyũ nĩ ũhoro wa mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ. Tiga gũ complain. Na niĩ ndiheanaga ũhoro wakwa. Heanaga ũhoro wa Ngai ũrĩa anjĩra njĩke atĩa. Maũndũ macio mothe twaria haha, mũthuri ũyũ ekũbangĩte topic ĩngĩ. Reke ndĩmwarĩrie tu, ekũbangĩte topic ĩngĩ. No Ngai nĩ atũgarũra tondũ harĩ ũndũ Ngai ekwendaga mũnyite. Na ngwĩciria nĩ mwanyita the deeper meaning and the deeper strategy that is there. Tũmĩra tu hakiri ciaku tondũ ũrĩ nacio na nĩ njega, na akorwo ndũrĩ nacio ũhoe Ngai akũhe cia kũ understand the deeper mysteries of the kingdom of heaven, the kingdom, ũthamaki ũcio wĩragwo wa thayũ. Ndũroka atĩ nĩ kũratũgũtirwo, atĩ nĩ kũrahandirwo makũmbĩ kana nĩ kũrekirwo atĩ atĩ thiĩ mũtũgũte na hau ũthamaki nĩ ũroka. It is a process. Nĩ process ĩrathiĩ kahora na ti hingo yambĩrĩria. Hingo ciothe ũkĩheana ũhoro wa dominion kana vision, vision yaku ũheanaga the end of your vision ũtambĩrĩirie. Nĩ ũrĩ wanyumĩra ũguo? Nĩguo. Mũndũ aheanaga the end. Atoĩ harĩa kwanjia. Atoĩ harĩa kwanjia. Augaga nĩngatonga. Augaga nĩngakorwo na nyũmba. But Augaga no ndũĩ. Ndũĩ hau. Ona harĩa ũrĩ ũkĩaria ũguo tondũ ũkiuma thukuru rĩ, ũguo ũrĩa ũgatuĩka, ũrĩa ũgatuĩka. Na nginya wauma thukuru ndwamenyaga kana nĩ ũgathiĩ Nairobi kana nĩ ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Twambagĩrĩria na mũico tũgacoka kwambĩrĩria. Njĩtagwo Ndũra wa Rĩngĩ oro rĩngĩ, namba yakwa nĩ 0722 239 555. Na kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩndaiguire makiuga Waruinge nĩ arathire, niĩ ndirĩ mũrathi. Niĩ I'm not a prophet, ndĩ commander. Uga commander. Rĩu commander nĩ igĩrĩ haraini ĩno. Eh. Iria ciraci. Ũrĩa nĩ retired commander. Oh, nĩwe wĩna nĩwe wĩna Niĩ nĩ ũthamaki. ndĩ obici, nĩ niĩ ndĩ na ũthamaki. Nĩwe wĩ irima. Nĩ niĩ ndĩ na bendera. Eh, Nĩ we niĩ nĩwe ũrarĩa. Nĩ niĩ ndĩrarĩa. Toya ndagĩka ĩmwe Ĩ. ĩ. Tara andũ ma subscribe thũmbĩ. Rĩu rĩ, o ta ũrĩa mũtũraga, no tũrĩa muonaga ngwĩciria tondũ nĩ muonaga na mũgakĩona tabarĩra ĩno, niĩ nĩ ngũgũthaitha na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno, although ndimenyerete kwĩnyihia, ndĩnyihĩtie mũno, ndagũthaitha tu, ĩno ĩtagwo Thũmbĩ TV, na gũ subscribe thĩinĩ wa Thũmbĩ TV nĩ gĩtĩo ũheithagia acio metagwo Thũmbĩ TV, na ũgatũma magwe na magĩe na gĩkeno na mone nĩ mararuta wĩra mwega na mone makagĩa na bidii ya gwĩka maũndũ macio mangĩ. Ũ subscribe, warĩkia kũ subscribe rĩ, harĩ gakengere ke hau mwena ta kahutie tu kahutie, ndũrarĩhio, ndũgũtuĩka kĩara, we hutia tu na kĩara kĩu, nĩgetha any other report ĩroka rĩ, kĩndũ gĩothe ma upload, ngengere ĩyo nĩ ĩrĩkwĩraga Thũmbĩ megũka mena ndũra, ndandũra ĩna ũhoro breaking news, ũcoke ũshare. Tambĩria andũ acio angĩ. Tiga gũtuĩka selfish. Mũndũ selfish nĩ andũ nĩ a Luciferic agenda. Ithuĩ tũrĩ atana. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũtana. Tanaha. Na nĩ gũkĩrĩ mbũri cia tana. Thank you. That's a good one. Thank you mũno nĩ Apostle no mũthikĩrĩria no amũigua na agĩkoragwo na kanitha o gũkũ Coffee Plaza Mezzanine. Auga Mezzanine gwa Itonga na tondũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ nawe ũkĩrĩ o gĩtonga ũka rũgama na thinagogi kuo akoragwo mahinda mothe mahinda maingĩ ũngĩmũbatara namba yake ya thimũ nĩ akũhe na no tũgũkwandĩkĩra mwethe nĩgetha hihi mũkĩhote kũrũgama nake na ihoya mwethe nĩgetha mũkĩhote gwaka kanitha wa Ngai mwethe nĩgetha mũcire ona marĩa mũgũtereta mwethe nĩ muoneki tondũ angĩkorwo ti muoneki nĩ ndakĩmũruta kũ. Na andũ arĩa othe marĩ Germany nĩ ngacemania nao mweri 14 na mweri 15 kũndũ gwĩtagwo Berlin, December. December? Yes. Tũgathiĩ nawe. Tũgathiĩ nawe. Karibu sana.